gatho cia mwanya muno gathoni wa jihia muri na mundu gwitwo gicimu Joseph muri mwana wake wa studio na nie imwe kwa imwe drake mwamukira hurite kambe taunine ya moro na kuria umuthi turagithi na mbere na gukiriria kana direct ni ito tugikirora ugimwa wa meciria wa arume nigetha tugikorwo tugiita uko hihi niki gicungagiriria aingi arume magikirikanaga matikorogo magikiitura ria maragerera maundu maingi thini wa miturire tugikimenye kihonia nikiriku na mwerekera wao ugikorwo ari uriku muthenya wa umuthi ngukonginyitane na atungatiri oro undu umwe na aikari gicigo-ini mbunge kia moro magitutaririe gitumi gia thina uyu nikirikura na kihonia kiaguo gigukorwo kirikiriku karibu sana mutungatiri guku kwa Inoro TV no nyende twambe na ritwa na ugitutaririe hihi niki gitumi kia arume matikoo makiitura maritwa makwa ni Bishop Paul Mwaura na nikucokeria ngai ngatho nindu wa mweke ucio kiuria kiwanju ni kiuria kiega muno nikii korwo kina thina mwena ukoni athuri tondu wa kugia na meciria meciria maratuma meke maundu ringi matarago ciria kana meciria maratuma meke maundu matagiriire kuri famiri undu wa mbere ngiuga ni mauritu maria maragerera mundu akaga kwiitikia na mundu akaga kumenya no ahote ni tondu riria mundu agia na meciria maritu maanaga tape iria irekondaga maundu na ngia kubutwo ituraga ihurite na kio kwenda kuga ati riria mundu agia na undu thiini wa meciria wa muritu-ira ni wega kugia na andu ha kwiitu-rura nigetha meciria macio mathere nigetha muturire wa mundu ucio uhote guthii na mbere kihonia gigukorwo ari kiriku kihonia riria mundu agia na uritu wa meciria kana uritu wa ngoro akagia na handu angiitu-rurira nigetha akagia na uhuthu wa kuhota kuhurana muturire na ahote guthii na mbere tunyitane na mutungatiri ungi agitwire hihi arume ni mokaga kwiitu-rura makanitha-ini na makwira gitumi ni kiriku okorwo matiitu-ruraga maritwa makwa njitagwo Bishop John Macharia wa kanitha wa AIPCA Naikuru ya ithuiro kiuria kiu ni kiega muno Sam na thengiu ni tondu wa gutuhucia thiini wa ndeto ino athuri kaingi ni maremagwo ni kwiitu-rura na athuri aingi thiini wa bururi witu mahana makuire ta uria wonaga thamo ciigikua lamo ciikuaga na thiini ino na igururo na ni njega athuri aingi ni marwarire ngoro muno makiria ni undu wa kwaga ha kwiitu-rurira kaingi giria gitumaga ni guoya tondu kwiitu-rurira u na andu aria mekwihinda riri urahe mundu ndeto ciaku ui ni aguciiga agikinya haria aciheanite ta kimero koguo mundu akaga ha kwiitu-rurira ni undu wa guoya ati ndeto ciake ni iguthuka uguo kiria ni ngihoya ni kugia na micemanio miingi ya athuri makaririria tondu guthii ukore mundu wina thina kugukira na riu weitu-rura hau no kuhona thengiu muno tunyitanire na muikari gicigo-ini mbunge kia moro nake gituire hihi ri arume niki muteitu-ruraga nitagwo kuria wa njeri muikari wa itu-ra riri ria moro ithui ta arume ni tuthu-raga muno igucambania kana gukorwo twina ndeto nyingi tondu ndahota guthii kwaria ciakwa cikorwo ningi ciakwa ni nyingi muno no rimwe riria wina mundu uria close muno hawe hakui nawe ni uhotaga kwiitu-rura na akwirwo na maku ni manini gukira make no no tuhoe tugiage na cikaro andu makaragiria andu nigetha tukamenya kwina angi mena mirigo mirito gukira iria twinayo agakiigua ngatho cia mwanya muno hacio ni aikari oro undu umwe na atungatiri kuma gicigo-ini mbunge kia moro no akiigua guoya niguo kaingi uragikirikana ugicungagiriria arume aingi matikoragwo magigitikira kuhinguka ngoro na gukiitu-rura riria maragithii kana maragikigerera mahinda maritu miturire-ini hindi gukorwo na undu ungi wa gukiongerera na gukihundura mwaro mwena wa keri wa studio na handu-ini ha Inoro TV kuma Moro kaunti ya Naikuru nie njitagwo Sam Njuguna.